Ũtukũ nĩ ũroneka Friday ta thaa ici nĩ ũbatiĩ gũkarekererio rĩmwe na rĩmwe. Batiĩ gũkorwo ũguo. Ona ũtukũ ona rũciũ. Ona rũciũ the next shift, mũthenya day off. Oh, that's serious woman. Ũkwĩra Kenya atĩa? Mutie bidii na mjiachilie wakati inafaa. Hivyo hivyo. Eh. Well done. Ndũgĩtũme ngeithi. Nĩngũgeithia my mom e haha na my dad arĩ haha. Ngai, bamĩrĩ ng'ima. Na nĩ mambate kĩrori igũrũ. Ndareha. Ena t-shirt ka baba witũ ahiũhĩte. Ona rũnje gũkũ. Haiya, na baba waka nĩ sponsor ona wa gũkũ. Karĩ sponsor. Ndona tarĩ wa family. Kana thibitarĩ nĩ yanyu? Baba wanyu arutaga kũ? Nĩ mwarimũ. Wa cukuru ĩrĩkũ? Bari. Na we wĩ nathi. Mamu nake arutaga ũrĩkũ? Mam ni medic. Akwapi medic? Apande tumuone mam. Family ng'ima yendete kameme. Koguo inyuothe nĩ mwendete kameme. Ithuothe nginya auntie. Ekũ? Eh, gũkũ. Eh, Ngai. Tata wao. Na tareke ngwĩre ti master. Hey. Ũiguaga andũ maiga ĩhĩ andũ atĩ andũ acio makumĩrĩte nĩ ũndũ wa mũtu. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũtu na githĩ ti wendo? Tũcokerie Ngai ngatho. Akĩrĩ wendo. Nĩ twanyiha. Wow. Ĩ kayũ ka mũingĩ Twĩna njĩ. twĩra ndĩnjĩ tiga Gaka gwĩtigĩra. nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Ngai na kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka Ngai. Thank you, nĩ twanyiha. Ona mama wanyu. Ah, oh, ndarĩ haha. Eha daddy, daddy ũcio. Ĩyo daddy haha. Nĩ araiha aya agatonye. Oh, dad, teacher, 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 eh. Mwarimũ wakwa teacher, eh. Neno gakũra Kisii. Kai, your wife nĩ oke nake Medi. Eh, haha. Ya, aiye nĩ gacui. Eh. Nyahururu nĩ biũ. Yo tata wao ka. Oyo ingĩtua family ng'ima ĩ haha. Twanje, ũngĩtua kũracia othe me haha. Eh, no gũtiga ng'ombe gũkũ. Aya, tũkwanjia na the head of the family. Yes. Ũka daddy, the head. Ningĩ njũke haha. Ĩĩ. Daddy witũ wĩtagwo Mr. O.